Karibu sana gũkũ gwa Africa no CN mwago wa Mũgĩkũyũ. Ngakũria na gĩtĩo ndĩnyihĩtie mũno ũtuĩke wa gũ-subscribe, like, comment, ndũkariganĩrwo kũhitika notification bell, ũgakoragwo wĩ wa mbere kwamũkĩra mwago wa Mũgĩkũyũ. Mary Lincoln, mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani, na nĩwe ũĩkaine gũkorwo nĩwe mũtumia wa Njogu wa Njoroge wa ihinda rĩrĩ, rĩu nĩarĩkĩtie kũmakia mũingĩ kũrĩa ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria, na nĩ thutha wake mũthenya ũmwe gũkorwo agĩthiĩ kanitha-inĩ ũmwe na nguo iria ekĩrĩte cironania mwĩrĩ wake o ũrĩa ũhiana. No ũndũ wa gũkĩmakania mũno nĩ arũgama harĩa pulpit-inĩ, nĩ harĩ na mũhunjia thutha wake, na nĩ ũkuonaga video-inĩ gaka mũhunjia ũyũ nĩ atukanĩirwo mũno, na nĩ ũndũ wa Mary Lincoln gũkorwo ekĩrĩte nguo ici, arũmĩrĩri ake no marathiĩ na mbere kwĩyumĩria kũrĩa ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria na kũria Mary Lincoln atuĩke wa gũtĩĩa madhabahu na akorwo agĩkĩra nguo ciĩna gĩtĩo. O hau na angĩ magathiĩ na mbere kũmwĩra Mary Lincoln atĩ nĩ atũmaga athuri mage toro nĩ ũndũ wa gũkorwo agĩkĩra nguo cihiana ũũ. O hau he arũmĩrĩri ake pia marathiĩ na mbere kũmera nĩ atũmaga atumia arĩa angĩ makorwo magĩita tũmata. Ĩ hihi mawoni maku nĩ marĩkũ kũringana na video ĩno ũrona gĩcicio-inĩ gĩaku ihinda rĩrĩ ya Mary Lincoln gwĩkĩra nguo cihiana ũũ? Tũtigĩre mawoni maku hau comment section-inĩ na nĩ tũgũkorwo tũrĩ a mbere kuona. Gũkũ nĩ gwa Africa na CN mwago wa Mũgĩkũyũ, ndũkariganĩrwo gũ-subscribe.